Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, kĩharo gĩa ũteti gĩcong'ihĩtio nĩ ateti makĩaũrana nguo, magĩikanĩria ciugo cia ũrathoni, irumi, na angĩ kũrekereria mĩario ĩngĩcogera mũingĩ, mũtukanio wa maũndũ marĩa president augĩte atĩ magĩrĩire gũkinyio mũthia nĩ Akenya arĩa kaingĩ merekagĩrio mĩario ĩno. Na nĩ mwaka wa gĩthurano. Etiguo. Tũtirenda andũ megũka gũtũgayania. Ithuĩ tũtirenda andũ megũka gũtũhũrithania. Ithuĩ tũtirenda andũ a njuko. Tũrenda andũ mekũhota gũtwarithia wĩra ũrĩa twambĩrĩirie na gũtwara mbere na gũcokia indo kwĩ mũingĩ. And I encourage every member of UDA and every leader in our party that we must be careful with our language. We must be careful with what we say. Mambo ya madoadoa wachane naye. Hakuna madoadoa katika taifa letu. Hakuna madoadoa, sio? Sio. Kila Mkenya ni Mkenya, kila mahali anaweza kuishi, kila mahali katika taifa letu la Kenya. Sivyo? Ona gũtuĩka arĩa mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ nĩ marĩkĩtie kũhoya ũrekeri, arĩa mahutĩtio nĩ mĩario yao, makĩria ya irumi maroiga ngoro ciao ciunjugĩtwo na igatigwo na marakara, na maroiga atĩ ikĩro cia ũteti citiagĩrĩire gũkorwo cigĩcokio thĩ na njĩra ĩno. Andũ nĩ matĩagĩra arĩa angĩ maũthĩ, na tondũ niĩ ndacagũrirwo ndĩ mwanake mũnini ndĩna mĩaka 36 na magĩciria probably andũ arĩa twaticanaga nao mena mĩaka 60 nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩhota kũruta wĩra. Nĩ njũĩ ũhoro wa kũhotana gwitũ nĩ wamaturire mũno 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 mũno, na nĩkĩo ũrona ona matiranginyithia thĩ na matirandigithia, no ngamera niĩ nĩ njagũrĩtwo ndĩ wa kĩamba. Ndonire nĩwe ũraria mĩario ta ĩyo rĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtĩri ndĩrerire andũ othe gĩtĩ gĩkĩ gĩethagwo na mũthenya ũmwe mweri wa kenda mweri kenda wa ĩnana tũgetha na mũthenya ũmwe na thĩka ndĩgacenjia gaikara ũguo ikoragwo. Nĩ ndamera atĩrĩrĩ, I could not wish to hurt anybody. I'm very sorry for anybody who feel hurt. Mĩario mararuta mamenye ĩna impact igũrũ mũno, koguo andũ mamenyerere na impact ĩrĩa ĩngĩkorwo kunene mũno andũ no marete nginya civil war, ona nĩ twambia kũburana wenyewe kwa wenyewe. President Uhuru Kenyatta akĩrahĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari yake kinyanĩirie, augĩte atĩ ũhoti ũyũ ũrehetwo nĩ thayũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ, makĩria kahinda-inĩ karĩa gũtararĩ na ũteti mũhiũ, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa ararũgamia akĩambĩra Akenya bata wa gũtũgĩria thayũ na gũtĩana ona ũteti ũrĩ mũhiũ. Andũ gũikarania tondũ andũ maikarania na kũgĩa thayũ rĩ, nĩguo mawĩra mahotekaga. Kana ine atĩa mũtikanjigua ngĩruma mũndũ ũngĩ kana ngĩthoria mũndũ ũngĩ, na niĩ nĩ ngũria arĩa tũrarũgama nao onao meke ũguo, twĩke campaign ĩna hadafu hĩndĩ ĩno na ya thayũ. Siasa nĩ macindano, nĩ ũmwe ũrĩcinda kwathira nĩ marutanithia wĩra, koguo tũtikarie mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ, mĩario ĩngĩtũma andũ marũe, mĩario ĩna ũrathoni, tumenye ona tũgĩka siasa ona ciana tũrona koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka siasa tũbana ta aciari tũcunge mĩario ĩrĩa tũraria. Nĩ ndĩramoria na gĩtĩo, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa rais kana arenda gĩtĩ kĩa yeyote arũgama kwaria mbere ya andũ ndagacũngĩe ngũĩ na ndagatũretere mbara. Ithuĩ tũrenda kũrũgama tuge tũrenda andũ metie itĩ ciao na thayũ. Commission ya gũthingatithia thayũ na ũiguano yugĩte atĩ nĩ mũrĩkĩte kĩharo gĩa ũteti na njĩra ĩgwete, na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ tũgĩthiĩ na mbere gũtirĩ mũteti wa ujuga thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.